Girathimo ate wamhuria ndikameme ke nguhurire na hindi yo ni mandi no ka Thursday ndikameme munene wa gukorera munene ma gukwa thutha ndamwira ni tondu wa gitio giaku na kia muthoni reke tujuke tiga gathemba tiga gathemba ndameno ndo agitio giaku na kia wakiru reke tujuke ndugamena kameme uguo une kio tukire utwirete indi muhendeto iri ikoretwo kuo no wosiuga no shamba efio haya ni ndirakiarira igwa ground ngai ground maraiga ate by the way kai mutumio na utuinagira na nditarararire dementia pole nyambere oh sorry sana no ori wadore matire thagia na murimu ngai kai turorete ko andu mathokete muno matire thana na mundu murwaru riu arekwo interview ni muthuri weho orio wetagwo ateanga akaigani mwega uria etagwo no wakirumba akoragwo kudio na tuka understand ni dimension it happens yes exactly riu haria hararehire thina fiu ri ndio na andu ni mabi ku comment ati ni kakarari na muthu ndigwe cia no ke kakarari ati aroriri atiri umuthe ni radio kwanyu ni kudio arero riu ondu ni tukwenda go support na tufesa ri tuhe namba ya thimu Dimension arariganira mutumia ucio araheanire namba maita mana agicokagira namba na nere siko sisi namba 10 riu niho ina ukire online na andu mararigwa atiriri wakiga na maundu maingi no namba ya msaada ni rekati tomuthira kuhona kwa naihenya in a way that pleases the Lord. ni aramiugire kana ni maundu maku to uyuguruki muingi muno wa cuguni na muceni aramiugire from 07 nginya mwiso acokera maita mana ari kiarorio guku ni kudioi na tikwenda gwake ni kuriganirwo riu andu online atige kuhana kama na muingirira wegai ndagukora matine ni ngamenya twikoma ngai ndiritabekago ngai tukiuge atiri ni akuhona ngai icio ndicigwete kiabi we ni cigwete ndigwete athemba riu ni egutarire muno ni kio ngaru yaranjetha ni maundu ta maya tondu icio ndithokire andu mangiui riu ngai ma tamaka fio no it happens riu mukire kumara fugo githia atia riu ithuĩ twamaka twaiga no saba andu ni mamusupport na kia mena mundu akuhota na tondu mundu to nginya ya utarakihurwo no riu kuratuika ora mutete interview niwe ubangite ngai ate ana banga hai karetetwo no etagwo muna ndimuyo cio etagwo muna Jomo ndimuyo ucio eka interview ndio kwatuikaga ati angatiria mbere ati agagubanga no ngamute tondu bakwa kwe muno kumuna riu ni ngoretwo ndumirire maundu maya maraira ni maratuguthire muno to ni ndamuthurite ni undu wa ithaka nikio utarari na kunu ndo wa balozi ndio amutengeria no dewe friti ku kwanyitiraga stress ibire ifriti rare tugo no neke ni na stress geigwa rure ratio kiheta wira ri andu marenda atia kuratuika ati ti uragirwo ni kuheo balozi no ria umugaga ati ikaugika mundu ngai akiriwe heanaga maundu maya ati he uria uria miugaga ikaugika wega biu ate ithaga nda ukora no he muthuri miugaga wega ukamigua ni ma okame miss eneo marenda atia ene marenda wa ithaka etagore mwende arenda etagora mumane arenda
Leo kae tutige komete takwita ta wiki thatu. Edwa ni agatuhera icio Quickmart tugakorwo nake tukihingura Quickmart. No ndaheirwo kuu. Kuu kwa kira balozi fio. Na negwa mendetie. Ni ako need. Weni. Kana korwo ni etito ndungimenya uria andu meranaga kuri agency. Ona kana kiheo Guinness. Ari guo. Akomba balozi matiramwenda. Kana Tusker. Oni gwatumia mariga. Ni gwatumia marauga kamara kuri kiutanirie muno. Atiru ni ta ukama na thara wene. Twithaka kameta na thara wene. Huruma ni Mathare. Mugagituika niwe nduri handu tari connection. Haya. Ngai mwathani riu ningi nikiteka. Ati niwe ati mumatheri balozi. Ona ingiona ona iriku ona Glenfiddich ndu mundu akiheagwo ri hakuhi. Na ni ucio wi muno njohianga. Ni cio ine cio tondu ndi ambassador wa Jack Daniels. Oh, Jack Daniels. Yes. Ni mwakihinga kambuni cia njohi nyumba. Balozi na Jack Daniels. Ni matige na ithaka riu mona ki agithukume tondu gutakire mwana na riana. Ona kana mwana wa mutumia. Ni fio. No ne ithwa ni wagwitu nikio ndiramutetera oguo. Kweli anekio ukire kogo e mutume. Ni tondu north. Nikio mutarenda wa Murang'a no ye na power sausage mwethera kwa kiria kwa Jack Daniel. Balozi batigire uria ukiriria. Mariga tekeri kuri gukorora. Ate oyo hena mundu miugaga ukona nginya thiini wa njoyo ina sama. Waithaka thia miuga ira sama ta munatina. Agathiriria Marlboro. Ati manjithana na bote magathiriria munatina. Ana super match. Exactly. Tondu north. Ora ndikomete gukimenya. Nega gwito githua ni mamenyera mewe kumwika. Ni gakikwanyu. Ni menya nyua nginya cio. Haya ni anyuaga. Ni kuthaka kunywa wikatia. No balozi. Kwaja weta mufarodhi. Nake waithaka raiga balozi. Andu hazardness. Balozi. Na ruitira twara na wega mufarodhi na balozi ri ikoranwo muno. Ruatumia agatondu no thimaraiga atia. Ruatuika kai ndaroraga githomo. Ndatiagira andu mauthi. Ngiane muthomu. Nini? Ngiane nega thomu fio. Uyu ungi. Ndakinyira phone. Anatumira hiuria nduhu. Ni kwegocithia. Waithaka nikihana giakinyire phone kwaria maono ngikiona oguo. Umuragia ithaka kena niguo mateyaragiria. Na ndari na no kuinira meinagira na karwara. Umuragia ngi. Ukumetio family ni yao etiguo. No iniro ni mendaga mundu ina tefesa oguo iniro ni orutaki. Na influence. Ni influence. Jigua ate kioro kiagwa niwe uragio. Muthoni twage kioro ha. Akena influence. Mundu waine na IG kaja. Njira. Itobe tumwe pole ma. Umuthe niguo marathika baba wao. Ni aretirwo. Laikipia. Ni ahurukio ho. Na nene miro ni guthie ni ndu aitumi itiganete. Ndona Laikipia Nakuru. No wega ni ona ndungithire ngiukaga no ni uru. Na ni ngaru yarajitire. Munene. Ni mwe. Fio. Ni mucamanite. Ni. Na ero arore gitikiria. Andu ni manegenete ona ni ndirona muthoni kamewe ndirathie wega. Gotikitu kana mengeira mamilioni ma mbeca mugai magwe Spencer mugathi kabagara ikamurha mamilioni. Hospital kabagara ni kigagirira wega fio. Na tutirite. Na mutire gete wa kirumba gete kigera ni kiuru muno. Anu ni marana. Na ri mwikire self ya black ya kobia cia kuringi gutire. Gete kiu ni githumburite ngoro cia ndingi muno na kika matanga muno thutha uyu. Nema. Gete waga Ni. gete kiu ni kiuru. No eka kama metiere radio icingi. Inyora mutikofagio nao. No mugikiaga gete kiega ri. Mutihinge kameme. Na gete kiu ma ngiri 20.
niguo mũrĩhire mbirũ Athikĩrĩria maraiga atĩa? athikĩrĩria nĩ arakaru Nĩgĩte. Mwathani. no harĩa matarĩ moka gũkũ mone cioro cia ladies nĩ thiaga kwa ladies nĩ kĩega biũ kĩa ladies ndingĩmũhũra Tijuru mũno. gĩkinya na iburi gĩkoragwo na iburi gĩtirĩ na kamithika haha igũrũ kiuraga no reke ndĩmugĩre tondũ inyuĩ nĩ mũtikaira gũbutwo nokorwo niĩ ndĩ ndingĩkĩũrio tondũ ndingĩgĩbutĩka tondũ ndikĩrĩ wĩra gũkũ Keni Ngaru atũrorere hau Ite. ite Cioro nĩ njega. cioro nĩ njega nĩ kĩngĩ gĩtarĩ kĩega Nĩ gũkũ mũrango woigĩte. mũrango nĩ warĩ na kaũndũ Mũgeka nĩ mwerũ ũyũ. rĩu imagine mũkĩona mbia cia mũgeka mũkaga cia gĩtĩ planning nĩ mũkwenda mũnyandĩke horo ndondigwo ndĩ plana wa maũndũ gũkũ tondũ indo cia bata nĩ ta gĩtĩ kĩrĩa kĩroneka nĩ Kamera. mũthikĩrĩria That I agree. na mwĩna CCTV mũtikaiye gũkũ thĩinĩ Kadha pada kairo kana microphone. Abia podcast nyumba. Ametumwa huyu. Huu ni project ya serikali. Ate de musara hado. Musara hathirikari. Nikuona ta makihurira no ndinoya. Urahurira ku. Na kuria rugongo. Haya. Kae guguthiagwo. Inject. Haya. Eni. Marenda atia? Eni inject kama yame. Ndarega ndaiga huko niko thukumaga. I inject. Ona ndũngĩtũmĩrwo Subaru. Ona na gũkũnina no hathara. Ona akĩndi na ũria mũtumia mũhinyĩre kutatanie nĩkĩ. Mũtumia ũtarĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ kaĩ watigire gũthiĩ empowerment. Kaĩ ciathirire. Nĩtaciathiri. Aya, nĩndathiĩ empowerment biũ. No wathiaga. Twaitĩrwo mbia kũu rĩ. Ngai. No nĩ ciathirire. Stacy nĩguo ndathiaga cia Kiambu mũno. Andũ nĩ magĩcenjirie hakiri maraiga atĩa? Maraiga no two term. Mwama irio na mbia. Maraiga atĩa? Nĩ okĩre ground ithe tũtũraga haha. Niĩ ndũkũhũrithia. Ndingĩgweta one term kana two term niĩ ndũkũhũrithia. Oni raini. Nĩ okĩnjĩra ũrĩa andũ maroiga. Nĩ ground ĩrauga. Ground ĩraiga atĩa? Ground yorio rĩ. Thutha wa gũkĩhũna. Rĩ. Ĩraiga nĩ kaba ũheo 2,000 handũ ha 1,000. Bogo me number 2. Me number 1. Sorry. Me number 1. My God. 1. Uri gĩkĩmeka atĩa? Kaĩ toni ati nĩigire tu akĩhũrwo event yake ira rumĩtwo thaki online. Nĩ kũritũ. Maramũria ĩngĩ. Akiugĩte nĩ tu. Jehova. No wega ba ucio ri nĩamũhire 500,000. Ira rĩu ndangĩthiĩte hathara ĩnira. Haya nĩ hega. Hau nĩ hega. Mũthuri ũcio mbere. Haya ira 500 ihwaĩ. Icio ndiũĩ. Na Ruthu nĩaragwatige gũsimpuda na no gũforgive. Luther mama wish well. I wish you well, my baby daddy. At me on Facebook, mama, that you're simple. You are beautiful. Nĩrĩ kũtoĩ. Ene ndingĩrigwo nĩ ndeto na cia hoĩ. Na nĩkĩo ndetwo nĩ Ngaru ya gũkũ mũno. Ona rĩmwe nĩkuoneka itoneka ngamwĩra ngĩoneka. The empowerment. No ciathirire. Haya, matano nĩ mera. Gwitũ nĩ gwakĩtwo no he mũndũ ndagwĩta gĩtũcambia gatũndũ no thetwa Ngamurembo. Handisamu. Nĩ Handisamu. Handisamu nĩaraigire atĩ nĩmũrakĩirwo kĩrĩa igoti. Atĩ manyitwo. Rĩu metereirio njera. Rĩu handũ ha gũthiĩ Thĩka rĩ matithi igoti hau vehio kanyitwo. Nĩ ũhoro gathira. No koguo nĩma nĩmwakĩirwo igoti. Igoti rĩho. Ona to igoti Huduma Center ĩkuo. Ona ministry ya radio ĩrĩ okuo. Maũndũ mothe nĩ makĩrĩ kũu. No igoti
tini hocio ukiro cia rafa cia muno Disamu Disamu na kararagia kahoreta ndongia no karie uru muhorera wina Disamu re ndogiuga no agioguo no arie ni andu akiruta Stacy na niguo makwa mari oru andu akiri aturaga korire kaihire ndogo kanua na manioro Mirema Wenikiweka nako. Ni ndokete kuona uria kuhana Mirema ndokete kuona uria kuhanaga uria gwakitwo kana DJ yoka muhiu ko ngiri gwatire na ndakire wira guku nikereka guku Mirema ngikimufuata Anetoni yangu inaga ku ni toni wainaga kana DJ yogu ahiuka ngiona Stacy akumireire oguo nera tigana ni celeb dada kuoneka ma Stacy neguo kaihire ndogo aihurite ndogo kanua mwathani ma venyu megusagia asa ndenda hitukire miaka yo riu asa rege firiti ni asa no gacohi kani kaguthia irio kawona Queen Elizabeth na arahakinyiria hakuhigana ni ahutagia kakirathi na wakundira kana ciengana inge gwaku self ni hai nyingi muno no cia guthia irio kweli nyamu icio nyingi uguo nageni ni ndi mutana nageni tao mugeni ta gidi ni ingimukaga Roja ni okaga batonye naza ndo ndathia kwene gatonye ni mundu mwega mukindireku muno mutumia ora ni akirire uriku ura wa muingagirira mutumia tutiekana utumatũmĩtwo kana no tondu akirire o rimwe haturiria ki muthuri tumagira ngatheti wega uguo kwa mutumia waku twari ho tukimurwe muno andu a mitandaoni hindi ya mukombero tio uni muguruki ni akirire ni akirire mundu njetagira ni Man Simon anga ni kehitha muno gatire ngori na niguo agigucambirie guku nyari ni wakwanyu ucio ndungihutia ucio na wito ndingihutia ona ugano ngari kwanja no ngari ni andirikania no ngari wa njanjo kwihindi ari guteithia kana kangi ari karwaru angadi ni kigwathiete na mbere riu ri na ni urerwo ngwire ne Rija wa Jane ithaka ni mundu muno ndaramaka Rija wa Jane ajera ithaka ni muthomu utige kugati muthomu karathire ngumbaru karikre kathome mugima nekire bridging aya uthoma gwa andu mari agima ati guthia gutwira atia tumaha mandu ngidukanie ndeto cia iniro bridging no ajeni okwaragia atirere muthoni airu aku ku ni makwendete ndu wa influence rakade biru mwe tukakwero atia tutirana koromani na gukono watho kumina no wagurire handu ngita haku roido ndena cioi no ru gwakugura katare ku the problem reke ngwire gwina kambuni etagwo Fahari Homes mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Moya na Sagana project kilomita na nuthu kuma shopping center reke ngwire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime wina deposit ya 200 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka na to uguo cash ni 589 na mena project ingi njega eretwo Fahari Ridge Kithioko eno enda eka 22 kuma matu town na wina 45 cash wina brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 icio igure hagio kahora araneria na Fahari Homes umuthi 0704 000 111 0704 000 111 Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodhoni ucio gikue. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodhoni ucio kue. Aria moi ni moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara.
Kathemba. Yes, baby T. Na mugwanja tigarite ndagika. Mugwanja. Atirire wacuguni. Ateneke no ngarieka. No ngarire no ni ateithanagia leu weka mwana ateithitie angagikora kena koragwo na manyari wakwanyu na nini utite andu akwanyu ni ma supportaga muno tondu nao ni make ni supportaga ona gwitu ndingi mahutia we nduhutagia kwanyu ta Samido gutire yasa ungikihutia ti andu akwanyu ni macokanirwo Samido tondu ndukimuhutagia na noko ni ukioi mutugetwo ni horo cio tondu ni makira muno ngai makira online muno Samido na iruga ria big voices first mwari imwe he ngadu ndetoka yuma ai ni ndete cigwete riu ni agoka ni njo ena igongona haria shooting range Kirigiti mwari imwe na ni ngakorwo kuo ai ngakorwo kuo Nyandarua ndugiturehere mubunge tutimwerega Fatio ni akira muno. Utoyaga cia no ngari. No no ngari niki kaya rajita na mahoya tondu ndatu akwalisi akenga senjia. Anyitete karo. Anyitete. Na tinie ni mawoni maria ndonire Facebook. Tondu ngaira rimwe reitari mugunda. Na Kiambu marega mundu no ngari agethie guteithania agikora kana kau kena situation njuru muno ni mureri we na nyacho ya ngari ni kurira ni ariraga muno no ru haria hamakiria andu ri ni kurigwo kana ni maithori genuine kana niki haya ariraga tugwe woi ngai ogwo akarira ogwo akiuga kiingira live na ne kore arira akiamba kuona live oi ngai takio ingira live ati niko live woi ngai nongalia kwa darore hau angia na cameraman professional aligagira live mbere abira kuaga gafureki ni majinyura ukoririte basoko ukona kaundu oi ngai maburi yake ngai igira live ai soka la kwira ringi ru andi ni mariganirwo horo ucio muno makirigwo gai kurathia atia ni makimuhe giti ni onekania guturora muno Dina nyitaga ndakwira atire muthoni na warie ndeto ciina ngai icio ciina ngai na no ngute nginya video mbere ya ngai ura wanyombire o ndwaragi maheni ndigire ndikahena nyone mutu ndikwenda no ngarie guthia kona kana kau kena situation njuru na ndari uria ni nyonete na ngaigwa na andu no de informa no ngarie akiriganirwo atiriri ni akuriraga ambite kurira akiga atiriri ni akurira akira kamera oi ngai oi mamuri ake kirigira live akibacoka ku maithori ni ru hau gukoneka hena kamutambo gatari kega ema muhebi melepo akiambu turi kihoro cio Case close mama hebi melepo wakiambu na kama na DCP ya murataguo wakiruba no toy Kenya no kwaja by the way ni nderataigi muno atuithake kunyitirwo nginya Germany ugathana gukarekanio akarekio kokoragwo we wa kirumba ngwete ni nathi mwetu nathi mwahurire waitha kakirekie Germany atumia marajirite akiabu ati ya atawahurire huru ni mahoya bahurire thimwe mwe mwaturirie marumo kihoya mirango ikafunguka kare Paulo na Sira baithe ni mahoya ni ndihenanagia mbere ya ngai gutire thimu twahurire ndakigwira bahurire basi ndanga ba ku Germany ni matuteithirie no gutire thimu twahurire no hemo ni kuri kana muthuri bahurire we muno tutoi no very powerful kwa mweta sweet waitha kakirekio to sweet mambo akierekete ona ndukaje yake ndimurekithie sweet yaku ni ugututhukiria rume wa kiruba na sweet iyo kita
Arĩa gathikĩrĩria kwa the sweet maũi Dr. Oka sweet no metaga tiga kuhinyĩrĩrio Ithakĩigua gĩta wakiri Kamotho sweet Oka gũkũ nĩ my son ni your son wakiri Kamotho nĩ my son Kaiwe sani ginya Dennis ti wa son Adrian nĩwe Ndiga Kamotho weho ukaga mwemũrĩhu macicio Kamotho etagwo Adrian koguo atuĩtwo mwana wakwa Ucio ngene Harrison eho ndiretha ungi ukaga mwemũrĩhu na macicio Adrian Harrison eda nĩ mũĩ ucio kwa mweru fiu Harrison Harrison Kenyanjui matigire kurwa mani ndia bara Wadu makuragia akandiri oru na mundu muthoni Koja warumagio we Germany kaiga kuiguira tha Ndainuka ti mwana wako epaki Oya mwana wako emetamboi Niĩ twairaga thĩna nĩ ũcio wakiri Gade Ndiarĩ wakiri thĩna warĩ Nĩ njũĩ ngoragio ngĩ nĩ mũtu Bas nĩ hongo kaga tiga waiga gathemba Very nice Nice very nice Niwe kana kudirikania nice very nice Muigai wa Njoroge akĩina Ona nĩ mũigai we waidira kigathena witũ nĩ mũtu Na itikininanagĩra nyekire Mũndũ ndendi kũrĩa kwenderia Thoko nĩ nene ĩno Ole wa twekiro heberie za ruji ngikuma Spencer wĩra ha kũu kũmenagĩra kĩkũu Ndigo tipo domene Wezo randi Nĩ maguka othe nĩ itu Travelers Nĩ mwatengeranĩtie Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũhiũ ndara mũthoni kana ĩndĩ twatũraga ũguo mũthoni kana apost kwa na mũthonda postĩte for once ũkĩenda thayũ For once tweregaire mũthoni paragraph nake kwandĩke kinyĩte rũrĩmĩ-inĩ Dari busy Germany Nikio No gatikaga Na nĩ ndarĩ na mwana by the way Aya wale na Adrian ndarĩ na mwana na mami Opposite ya busy ni busy And in your mind By the way I was very busy Oh you are so busy Gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũtravel thikũ nini na mwana na mami Na mamu wanyu Na nona twakĩrĩ nginya na aini Na DJ Dibon Rĩu ithaka agĩkua mehia maku Nĩwe gũtuĩkaga Nĩwe warĩ target We ũgĩoneka ndũngĩnyitĩka we gũkĩnyitwo wa ithaka No ũrĩa waru Wĩna nyitĩro Nĩ wateng'erania Kwarĩkĩrĩirie atĩa tondũ nĩ matũtigire hang'ini mũno Gũtirĩ kĩndũ kĩruta mabirita mone wega gũciĩkia Ndiũĩ na githĩ ndiagĩcokire wĩra Gathemba kĩhĩigana ndeka ũrĩa kũnjirĩte Koguo nĩ kũrĩho rĩhĩtwo ũngũthe Gathemba rĩhĩigana ya kũnjĩta nĩ ũkũhe Nĩgũkuongerera tũthiĩ na mbere Nyongera tũgĩthiĩ na mbere Mwakinyanĩrie kũ Ũmenye niĩ nĩ ndĩrathiĩ gwatuma Nathiĩ gwatuma tume na Ndĩrenda gũthigina mũno Haya we nginya nĩ ha UK Ngai Ũkoragwo nĩ ũrugagĩra mũrũme guo rĩ Ũrĩkũ Ũĩ nginya tuma Ni tume kĩrĩa UK anga mũtũmaga mbeca nacio Matũmaga mbia Rĩu Friday ya 31st Naona Friday ĩrĩa tũgakorwo nawe kũrĩa Quickmart Quickmart ya banana tũgathiĩ nawe agĩthua man Tamaka nĩ ũtũcayagĩra mũno mũthoni nginya tũgakũrĩha nakĩ Na nĩguo ũrangũtha Matigĩte kũgũtha rĩngĩ No handũ ratũhĩngĩcire wa kĩrumba Hena mũini watuonire nĩ araina kaũndũ keho kega Mũtigeje mbengũire Wako Mũini tũgũthiĩ Nyĩrĩ nĩ ndaririkana na ndarĩ ho wa kĩrumba Mũini ũcio agĩũka no nĩ kamũndũ kareka wega mũno Baũnjĩre Rĩu UK rĩ ndĩrenda kũmera Friday Karĩa ti 10,000 peke kamana kau Nĩ gagĩtũmĩrwo na tume ĩyo Maborĩkia cia tuma nĩ tũgũka haha mũini Friday rĩ 5 to 6
PM hwaine ri cia kuria UK ri magatuma pound imwe magacenjerio na 200 Kenya shillings 200 shillings sorry 200 shillings utire kuigwe kogo kuma riria ndora pound yanjirie ni andu ega fiu Rwimbo ni murathire studio na nä rwega ta rå thake andå makene nä racaja må rangoro cia andå må no TikTok ndigagwo andå a wå iru nä kä moragia må ndå ena kä heo maraiga nä watå hä ngä cire Muthenya wa kana tariki 23 Oktoba Herencia aria makwendagiria Broti Prime ne magoka ha mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi gukumenyithia maingi megie real estate investments yo kamenya maingi uria ungigwatira Broti